Itũũra-inĩ rĩa Kĩenjege wadi-inĩ ya Karĩti kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo ngavana wa Kĩrĩnyaga Ann Waigũrũ atongoretie mĩhang'o ya kũheana macini cia gũthĩa na gũtukania irio cia mahiũ, mabuku kũrĩ arutwo a irathi cia natharĩ, maũndũ marĩa makinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa mũbango wa Wezesha. Kũringana na ngavana Waigũrũ, ikundi cia arĩmi nĩcio irĩkĩtie kũgunĩka rungu rwa mũbango ũyũ kuma ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe, nyanya na makorobia, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie gũkũria ikundi ici. Wĩra ũcio nĩ wa gũteithia arĩmi arĩa makoragwo na ng'ombe cia iria. Tũkoretwo na project cia ngũkũ na mwena ũyũ wa Karĩti kwĩna group igĩrĩ ihetwo ngũkũ. Na ngũkũ icio tũheaga group ĩmwe tũkamahe ngũkũ 1,250. Tũgacoka tũkaheana irio mĩeri 6 tũhũ. Macini cia gũthĩa irio cia mahiũ iria ngavana aheanĩte cigũteithĩrĩria arĩmi gũthĩa irio na magacoka kwenderia aruna ao. Kwĩna project ya nyanya nĩ mweiguĩra, na project ingĩ cia nutrition iretwo Joy Widows ona tũkoretwo twĩnao mwena wa agriculture, na ũcio no mwena wa agriculture. Na thutha wao kũgunĩka na macini ici rĩu, arĩmi aya maratanywo kuongerera kĩo kĩao harĩ wĩra, kũgũra ngari cia gũtwara irio thothaitĩ-inĩ magĩtanya kuongerera magetha mao. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria Waigũrũ arahũthĩra gũtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Karĩti ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.